Nĩ arutwo thukuru-inĩ wa mũthingi wa Rwambarisho Comprehensive County-inĩ ya Kirinyaga arĩa mokĩte thutha wa macindano ma gĩbũrũri na kũrĩa maiyũkĩtie ũhotani wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Arutwo aya mathundũrĩte ũrĩa ngari ingĩthiĩ ĩtakũhũthĩra maguta itanya-inĩ rĩa kũhĩtana na thĩna wa maguta oro hamwe na kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Rĩu no ngari ũngĩmĩnenehia biũ ĩtuĩke ngari ya maĩ no ĩhote ku prevent pollution kana ũthũkangia wa mazingira maitũ nĩ ũndũ ĩtira produce gases iria ciumaga kwĩ ngari cingĩ cia maguta ta petrol ũguo. Matarĩirie atĩ kumana na mathĩna ma rĩera na wagi wa maguta nĩ imwe cia maũndũ marĩa matũmĩte moke na rĩciria rĩrĩ na rĩrĩa rĩmaigĩte ngathĩ-inĩ ya gĩbũrũri. Maugĩte atĩ ataaramu mangĩiyũkio na njĩra nyandandũku thĩna wa maguta oro hamwe na wa rĩera rĩa kaboni no inyihe thĩ ng'ima. Kĩndũ kĩothe kĩrahũthĩra thitima gĩterekagĩrĩria any gas na no twende thirikari emulate this so that at least tukorwe we are safe as a country na pia ikorwe the road accidents will be minimized. Na kũringana na mũrutani wa ũtaaramu wa ICT, ngari ĩno ĩgĩcemania na ũgwati no ĩhote gwĩthema na kuona atĩ ĩrĩ na ũhoti wa kuona mũtino ũtahanĩkĩte mbere ya ũhanĩkĩte, ũndũ ũrĩa ũngĩmĩhotithia gwĩthemana na mũtino ũcio. Ngari ĩno no ĩrigĩrĩrie mĩtino barabara na also nĩra punguza uhalifu wa mazingira tondu ndĩra emit gases tondu ĩrahũthĩra thitima na ingĩcemania na kĩndũ along the way no kai ĩkũrũgama ĩgaruke yethe kũndũ kũrĩa kũ-clear, so tũgũkora tũ-reduce mĩtino barabara-inĩ. Na kũringana na mũrutani mũnene, mũbango nĩ ũtwaranĩte na mathomo ma CBE ta ũrĩa wathĩrĩirwo nĩ thirikari, kuona atĩ arutwo nĩ makũranĩte ũhoti wao marĩ o junior secondary. All the other three nĩ ira proceed to the nationals and actually they were ranked top 10 among that is in the national. Ĩrĩa ĩronire the school emerging namba 2 thĩinĩ wa bũrũri. Augĩte atĩ mũtaratara ũyũ nĩ ũrahe mweke mwana wothe gũkũria ũhoti wake. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Barisho Ndia, kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.